kuma riria mbura yaringire tukoretwo tukimurika uria mabarabara mathukangite kundu gutiganite ica ikuhi ari barabara ya kuma Kange maguthie Kiria-ini na Uthaya. Ruhonge rwa waki barabara bururi-ini KENHA rugite kambu ino na gwikinyia matura-ini ma Kariua mwena wa Kandara na Kajama mwena wa Mathioya. Mwatuka uyu ndumaite ndu wa waki wa barabara nugo ni ndu wa mbura na uria mai mithira ya mai na koguo toni tui barabara ino ndaika ino nitumihingite nigetha aikari kana ahuthiria barabara ino matiakinye handu makugia na mutino. Director General wa KENHA Engineer Peter Mundinia na muikariri gite Engineer Wangai Ndirango magitongoria ataramu guthurima miatuka ino barabara-ini ya nyoka na ituika riri barabara-ini ya Kiria-ini guthie Kangema. No ni ndu wa mbura iria ikoretwo kuo ni tugite na thina uyu ringi na riria turarora ni turona ati thina uyu ti thina wa waki wa bara ni thina wa uria itura rihana. Nitugunyitanira na andu aingi universities geologists nigetha tuone clearly niki kina thina thiini wa area itura riri. Hathara ya makiria ma ciringi bilioni 2 ikioneka guothe bururi-ini KENHA igitariria ati ni gutigirira barabara ici ni cia thondekwo. Uguo ni wega tuge ati riria twahota kugitira mara maturigiceirie kana environment yitu ni tukuhota kugitira hathara nene muno hari bururi. Ithuĩ thiini wa KENHA gukinya ihinda riri nitutumite ciringi ta nuthu bilioni ni ndu wa kurepair kana guthondeka kuria guthukite. Koguo bado no tuguthie thiini wa thirikari gwetha mbeca icio ingi ta bilioni 1.5 iria ikwendekana ni ndu wa kurikia wira ucio ungi wa guthondeka baithia ithukitio. KENHA makiuga gutire barabara ona imwe ihutitio ni matuiku na kana miatuka igutigweta thondeketwo no magweterera mbura ino ithire. Ungirikana wa Mbui-ini twari guku riria twanjagiririe uhoro wa mauro riria twarehetwo ni minister witu na wira ni wambiriirie already. Koguo beside kuona mathina maria mekuo no tukuona mawira maria marathie na mbere. Imwe cia barabara cikwamba kuhingwo ta ino ya guthie Kariua mwena wa Kandara. Ni tuguthie tunyitanire na honge ciothe cia thirikari iria maraga uhoro wa mai maguthie na thi, uhoro wa tiri ona uhoro wa riera ni tukunyitana nao hamwe na ma university maitu tondu twina andu aingi mathomete uhoro uyu. Aikari matura-ini maya magicokeria thirikari ngatho cia mwanya ni gwitikira gwikinyia na kwionera hathara ino yumanite na mbura. Miatuko ino ithiete na mbere na kwarama tiri ugikindiraga na thi. Ruhonge rwa waki barabara KENHA rukiuga ruri mihang'o-ini ya gwetha mbeca ya guthondeka kuria barabara ituikite guothe bururi-ini. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni Kanyako horo kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.